So what are we saying? You need one man. Kiumia kimwe thutha wa kurugamio bawe-ini agikwirwo kwaga kuriha igoti, murugamiriri munene wa kambuni ya Keroche Breweries Tabitha Karanja ni eyumiritie gutheria murugamo wake hari urihi wa igoti wa kambuni yake kuri ruhonge rwa kuriha magoti guku bururi-ini KRA. Oire tukoragwo nayo na ni kizira ikoretwo idaihu ni ya BNIs tondu BNIs tumikiraga mai niguo twike ready to drink ithie thoko andu makanyua mategutinda magitwekia tukirikania nao turiage ki vodka tucoke tuthi gwi tribunal nginya tribunal itwe cira yuge mai nete magire gwiko riu hau niho tuturaga cira ucio tu gutiri cira ungi twinaguo koguo na demand agikondanagia na demand. Akiaria na Kameme TV na njira ya mwanya, Karanja oigite ruhonge rwa DCI na rwera mutongoria wa thitango cia muingi ingiaga kunyorothwo murutire wacio wa wira no ucungirire kuharagana gwa kambuni itiganite cia wonjoria na guthatio tonga wa bururi ni undu wa itumi itari kiene. Akamba gwika thara investigation aicoka ku rush tondu no rush acoke akore undu cio uma wa maheni kambuni eguthiite icoke igwe na yagwa ringi kwarikite nduka 5,000 na gucoka ku create kambuni te ringi igutiki miaka 20 kana more even miaka 30. Niongereire kuga mbeca iria marekwirwo matirihite igoti ni akuwe mbeca iria mathondekire matarutite faita yao na uguo ni kuonania uthuthuria wacungire kunyitwo kwao ni wa kuhunyirirwo undu uria urekira igeca haro ya ungumania. Haji ni jeni tumuhete gitio muno na rutite wira mwemi tani itakenda ko in contact with him jeni ni aruta wira mwega no nuona ruona darora wako ngona direct 14 na date 7 there's about 22 billion na total revenue yako ni 18 koguo mathabu matiroka kuga kumwe advice uria gire gwikate gwika investigation fast mbere yake anything. Hado-ini ha Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani.